Atwarithia ya nduthi makoretwo magitungana na mathina maingi mamwe mamo wari mitino ya barabara undu uria utigaga aingi ao na wonje na wari angi makiurwo ni mioyo yao. Barabara ino ya kuma Nyahururu guthii mwena wa Ol Kalou ni imwe ya barabara iria ikoretwo ikihanikira mitino maingi undu uria utumite atwarithia ya gutabania Mahoya ma gukumithia maroho moru ma mitino ino. Tumefunga, yes. Tumefunga, yes. Na ni katika jina la Yesu, yes. Na undu uria wiho ni ati ona tukihoyaga ni ngihoya thirikari maundu maria marabatarania gwikwo barabara ni kwo tariu hari junction kuma Nyahururu ugiuka hau hetagwo Tuzo ni handu hangibatara round about. Na undu uria wiho ni ati ko thirikari no ituteithie na nigetho na tukihoyaga na tweherie daimono iria ciothe cingikorwo cikirwa na andu anduthi maundu maria mabataranitie para magekirwo. Hari mieri itandatu ni tuthikite andu anduthi ana na tumathikite tariki 19 nige twatuweka au ka gukumithia na imone yo na tugacokeria atongoria itu ngatho ni uka gutunyitirira cokia ngatho kuri anake anduthi ni kwirutira na kunyitanira hamwe makona ni wega no macoke nyarini cia Ngai ni undu wa mathina maria makoretwo namo. Urumo wao ni utugiritio na njira nene atwarithia ya makiuga ni mageretie kuruta wira wao na uigiririki munene makiuga ni mari na matanya magukura na gutherema kwa wira uyo wao. Ni andu mari musimamo mwega ni monanitie bica njega kondu mwathi kwa maria twari aho gujuzi ma my friend murata wakwa nderete muno twetagwo Mr. Manduru ni tumetuire makionania undu wa makirie nginya itura igima turu ni ndita ndani ngwenda njuge mutino fareno guo onde tadani hoya riakwa ngiyetuka gutulirikana nigetha mitunino yothe koretwo kionekana ya ndu abuda ngiyetuka gutuhonokia kumana nayo ni sekta ya vata tondu sekta no ya nduthi ni nyitireire ginya igoti ria Kenya ndakoria ona mathina be na gutunyitira na sekta no ya nduthi ni taithitie ciana citu muno ni taithitie athuri muno no wakora micie ni irahunuka. Maroiga andu matanyiheire anane makuite kwa ihinda ritanyiheire mieri itano thutha wa gukuruhana mitino-ini ndeto iria imekiraga kieha muno magithika andu anini aria marari maiyuiru ni cioneki nene na oho makihoya unyitiriri kuma kuri atongoria ao. Niĩ ngamera ati andu anduthi ndimendete muno na twakimera twi behind them aria othe makoragwo magibuatira support itu ni tukumahe. Ona andu anduthi magiritanio na mawaganu maingi ndamaikiirie moko to hamwe nao na kama nyitira igogona niriri ria Mahoya ona riria mena mathina jina la Yesu Kristo tunaomba na tunaamini. Hadu ini ya Kameme TV kuma Nyahururu kaunti ni ya Laikipia ni ejeta wa Francis Mwangi wa wira.